Kaya ma MCA maya ma Embu. Geku, geku, geku. Aya, tũrathiĩ na mbere na tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ya cara rũkũ rũcinĩ rũrũ. Kĩrĩa gĩatũma wone ngĩrora hau nĩ tondũ he karũgano ke haha kaumĩrĩte. Tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ lifestyle audit, no nao kũrĩa kaunti ya Embu, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa kaunti ya Embu nĩ maũndũ ma magegania. Twĩ haha twĩna bwana wa Njohi, wa Njohi kwao nĩ Mathioya, na twĩna mheshimiwa kũrĩa Ndaragwa, na nĩo tũrakĩranĩria nao rũcinĩ rũrũ ũhoro wĩgiĩ lifestyle audit. Nĩo tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ lifestyle audit. No nayo kaunti ya Embu, MCAs a kaunti ya Embu mahĩtũkĩtie ciuma ciringi milioni 14, karatathi ka namba 26. Embu MCAs under fire over 14 million shillings gym and innerwear fund. Yani county assembly ya Embu mahĩtũkĩtie ciringi milioni 14 nĩgetha megũragĩre thuruarĩ cia thĩiniĩ. Tikwarĩrĩria icio, no sawa, ongorwo ũguo nĩguo tũgũikara rĩ, tũraugire atĩrĩrĩ, muhimu ni uhai. No ngwĩciria harĩa kaũndũ karĩa tũngĩgweta mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ, tondũ maũndũ mamwe nĩ matirĩ mĩarĩrie, nĩ atĩ county government ciothe na makĩria hihi ng'ongo iria mũndũ aumĩte, no nginya matige kũrĩa mbegũ. Kaunti ici igĩthondekwo nĩ gatiba ĩrĩa twĩnayo, ciarĩ cia gũthiĩ kwambĩrĩria ma industries, maũndũ ma gũtũma andũ arĩa kũu mambĩrie kuona mawĩra. Ti we wandĩkwo rĩ wiki, nĩ gũthondekwo kĩ industry, andũ mandĩkwo othe. Rĩu ciatuĩkire employment bureau, wĩra wacio nĩ kũrĩa mbegũ. Ta rĩu acio makũiga mbeca cia kũgũrĩra andũ nguo ta icio, nĩ kuga nĩ tũrigirwo biũ nĩkĩ gĩatũmĩte tũrehe devolution. Ona harĩ na icio nginya ya bursary, ũkona atĩ tũracindana o kũheana bursary, na ti ũru gũteithĩrĩria andũ, no twaga gũkorwo na mũbango tũrĩikaraga o kũrĩa, no tũtikahanda na nĩ tũgũkorwo tũgwĩte biũ angĩkorwo county government itikũrora Rĩu ithuĩ ũhoro ithuĩ ũcio. Twetereire gũkũ mĩtĩ ĩkũre nĩgetha tũrĩe matunda, no kũrĩa nĩ marĩire mbegũ. Marĩire mbegũ, koguo gũtirĩ kĩndũ gĩa kũhanda. Magĩthiĩ megũrĩre thuruarĩ cia thĩinĩ ongorwo nĩguo mekwenda, tirĩ na thĩna. Rĩu rĩ, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ areranĩire atĩ nĩ eharĩrĩirie gũthuthurio ũtonga wake ta aruti wĩra arĩa angĩ a thirikari, kũringana na rĩanĩrĩra rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta rĩa gũthuthuria aruti wĩra othe a mũingĩ, kana lifestyle audit, nĩguo kũhĩtana na ungumania. Mĩario ya Ruto ĩrokire o rĩrĩ mwaho wa ambunge kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley morĩtie mũkana wa president ũthingatithio kĩhinyio hatarĩ kwenderera nũ kana nũ, makiuga atĩ harĩ na bata kĩhumo kĩa ũtonga wa Ruto gĩkũrĩkane. Hii gari ambayo unapeleka na usijaribu kuweka kwa jina ya bibi yako au mtoto yako, tutajua ni yako. Ulitoa wapi? You must explain. Ũyũ nĩ mũkana wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kumana na ũici wa indo cia mũingĩ ũrĩa ũratabanio nĩ maabitha nene thirikari-inĩ yake manyitanĩire na ahũri biacara tũguarũ. Na ule wa kwanza kufanyiwa lifestyle audit ni mimi, kwa sababu mimi ndio mfanyikazi number one. Rĩanĩrĩra rĩrĩ nĩ rĩtuthũrĩte hahũ thirikari-inĩ, gũkũ atongoria a gĩũteti makĩgĩrania na gwĩkũanĩra nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthuthurio ũrĩ wa mbere. Na ũmũthĩ mũnini wa president William Ruto anĩrĩra we ndarĩ na kĩndũ kĩa mũingĩ arĩte, na ũguo ndaretigĩra. The media already have done some work on me. I did expect that they would do the next day, it will be somebody else, but it looked like it stopped at me only. I thought the lifestyle audit was meant for everybody. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa arutani anene a mathukuru ma secondary, Ruto nĩongereire kuga nĩ nginyagia mũingĩ wa bũrũri ũnyitanĩre harĩ kũhũrana na ndamathia ya ungumania na ũici wa indo cia mũingĩ mbere ya ndamathia ĩno ĩmerie ũtonga wa bũrũri ũrĩ wothe. We must, all of us, close ranks because Kenya is the only country we have. And each one of us must play their role in ensuring that Kenya moves forward. O kahinda-inĩ o kau, ambunge kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩ mokĩrĩire Ruto, makiuga harĩ na bata ũtonga wake na kĩhumo kĩaguo ũthuthurio kũringana na mũkana wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. If indeed those leaders are investing in heaven, they know themselves. If by God's grace we go to heaven and we find such leaders and we know what they do, in this world. If we find them in heaven, some of us would rather go back to hell. Kamketi nĩongereire kũũria ũthuthuria ũrĩa ũgũtabanio ũmũrĩke atongoria arĩa marĩ ho ihinda rĩrĩ na maabitha nene thirikari-inĩ hatarĩ kũgĩrania njiarwa cia hau kabere. The war on corruption cannot, should not, must not be directed to the dead. Let the dead lie in peace. O kahinda-inĩ kau, Ruto nĩorĩtie arũgamĩrĩri a mathukuru magathĩke mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kũgitĩra ciana kũnyamario na kũhahamwo kĩmwĩrĩ rĩrĩa marĩ mathukuru, ta ũrĩa kuonekete mathukuru-inĩ matiganĩte ica ikuhĩ. Tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ lifestyle audit, na nĩguo tũrenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rũrũ, tondũ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, ngathĩti ya People Daily yũrĩtie, "Why me? Why always me?" Nĩkĩ gĩtũmaga atĩ Deputy President William Ruto hĩndĩ ciothe gũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ungumania, rĩtwa rĩake no nginya rĩgakorwo rĩkĩmentionwo handũ? Ũguo nĩguo tũrenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rũrũ, o ũndũ ũmwe na ũndũ ũyũ wa lifestyle audit, tondũ nao mawakiri nĩ maugĩte atĩ nĩ ũkwenda ũkorwo ũkĩgathĩkwo na ũkorwo ũkĩnyitĩrĩrwo nĩ watho fulani, nĩ watho wa gĩthemba gani wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩgathĩkwo nĩgetha gũtigĩrĩrwo atĩ lifestyle audit ĩno, kũringana na ũrĩa mũtongoria wa bũrũri amĩcirĩtie kana ũrĩa merirĩria make marĩ, nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgacĩra. Namba nĩ 074 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7, kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Reke twaranĩrie rũcinĩ rũrũ. Wanjohi, Ruto nĩkĩ gĩtũmaga o hĩndĩ gwakinya he handũ mũndũ kũroranio ciũria mbeca ithiĩte kũ, rĩtwa rĩa Ruto no nginya ũkaigua kwahiũka ũguo rĩkagwetwo handũ? Ngwĩciria nĩ ũrĩa andũ makĩũĩ nĩ akoragwo na kĩrĩa na assets ta rĩu ici cia mĩkawa, na rĩngĩ nĩ mũheani mbeca. Kũngĩkorwo nĩ harambĩ mũndũ arathiĩ kana handũ etĩtwo, we ndakoragwo na problem, na nĩ ugaga ũrĩa ibuku rĩa Ngai riugaga atĩ waheana nĩ cicokaga, koguo nĩkĩo aheanaga. Rĩu andũ magakĩrigwo atĩrĩrĩ, mbeca ici ciumaga kũ cia kũheana nyingĩ ũguo? No ũhoro ũyũ wa lifestyle audit, ta ũrĩa ngugĩte hau mbere, the main challenge nĩ watho ũrĩa ũgũtũmĩrwo kũ implement. Tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ na watho ũmũthĩ Kenya ũra dictate atĩ nĩ kĩ civil servant angĩkorwo enakĩo na nĩkĩ atabataire gũkorwo enakĩo. Koguo na mwathiĩ mwona mũndũ ena kĩna na ena kĩna na ena kĩna ĩ, nĩ watho ũrĩkũ mũgũtũmĩra gwĩka atĩ kũmũbuta? Nĩ mũkuga nĩ kũiya aiyĩte? Kũngĩkorwo nĩ kũiya aiyĩte, burden of proof ĩyo ĩ gwaku kũ prove atĩ nĩ kũiya aiyĩte, nona koguo ĩ it will be a bit difficult to implement. Kũngĩkorwo members of parliament no mateithĩrĩrie mekĩre watho in place nigetha mahote rĩu ku implement kĩrĩa lifestyle audit ĩno ĩ, it is different. Rĩu ĩyo no ĩ work, but according to the current laws today, it will be very difficult, tondũ nawe mbũrũ mũndũ angĩũka one wĩna Mercedes ũmũthĩ na ndũramwĩra harĩa mbeca icio ciumĩte cia Mercedes ĩyo ĩ, no amenya ndingĩkwĩra nĩ kũiya ũiyĩte, no nginya ingĩamba gũ prove ũici ũcio. Koguo ĩ nĩ merit nĩ watho ũrĩkũ magũtũmĩra kũ implement lifestyle audit ĩyo? Tondũ nĩ ta kĩũria kĩũrio nĩ bwana wa Njohi, reke njokie na njĩra ĩno. Wa mbere, kuga lifestyle audit nĩ kuga atĩ tũrenda kuona mũikarĩre waku nĩ ũratwarana na mbeca iria ũĩkaine ũrĩhagwo angĩkorwo wĩ mwandĩke, kana ũĩkaine ũthũkũmaga kũringana na biacara ĩrĩa ũreka. Gwĩka ũguo rĩ, hatirĩ na watho ũrĩho wa kũnjĩra ũrĩa ngũmĩka, tondũ nĩ ndĩrona nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte, nĩ ndĩrona tai ĩrĩa wĩkĩrĩte, nĩ ndĩrona kĩratũ kĩrĩa wĩkĩrĩte, na nĩ ndĩramenya ũrĩa ũrekĩraga ira na iyo na matukũ 3 mathiru. Ndarora kĩratũ gĩkĩ na mwĩkĩrĩre waku wa nguo, ndonganĩrĩria ngona mweri ũyũ nĩ wagũra nguo cia 50,000, mũcara waku nĩ 30,000. Ũrarĩire kĩ? Kwĩrwo nĩ ũroire ciana, nĩ ũtwaraga thukuru, ngari nĩ ũhaicaga kana ũraraga harĩa wĩra. Maũndũ macio mothe nĩmo lifestyle audit. Mũikarĩre waku nĩ ũratwarana na mbeca iria ũĩkaine ũheagwo? Angĩkorwo ndũratwarana rĩ, ici ingĩ ũrutaga ha? Na no ũgĩkorwo nĩ ũrĩhagĩrwo nĩ tataguo, onania nĩ tataguo ũrakũheire, nake tataguo nĩ agũkiuga nake arautĩte ha cia gũthiaga akĩheaga twana twao tuothe na mũheranĩre ũcio. Hau hatirĩ na watho ũrauga atĩ lifestyle audit nĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũrũngarũ athire igoti-inĩ akiuga atĩrĩrĩ, nĩ invasion of privacy. Na gũcaria watho, no nĩguo tũhote kũrũa na ungumania rĩ, harĩ kĩũria mũragia, political goodwill. Na president kuga atĩ nĩ ndetĩkĩra niĩ gwĩka gwĩkwo lifestyle audit, araheana statement ya kuga there is political goodwill. Na kuga political goodwill nĩ kuga atĩrĩrĩ, tiga kwambĩrĩria kwĩhitha watho-inĩ. Ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ atĩ ũrenda gũtungata mũingĩ, na ũrenda gũtungata mũingĩ na ũma na ũigĩrĩrĩku wa maũndũ. Ndũrenda gũtungata mũingĩ ũgĩtũhenagia. Angĩkorwo nĩ ũguo rĩ, ĩtĩkĩra maũndũ marĩa tũrakũria ũmarehe tũmetĩkĩre, na ithuĩ tũkwĩhokere ũtongoria. Ngauga atĩrĩrĩ, twambĩrĩria gũcaria, na nĩho mawakiri makũrĩra na tũrarĩ nao marauga ndwĩ haha nĩ handũ ha rĩu nĩ hĩrĩ kahũa ga kwerua, tondũ gũtirĩ handũ tagũthiĩ igoti-inĩ, tondũ twenda kũhotomia ũndũ ũyũ no tũthiĩ igoti-inĩ tũũhotomie. No na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, we nawe warega gwĩkwo lifestyle audit nĩ tondũ nĩ wathiĩ igoti-inĩ kũhũthĩra watho ũrĩ ho rĩ, gĩtweherere, tiga gũtũtongoria. Tũtirauga nĩ ũiyĩte, no nĩ tũrendaga kũmenya atĩrĩrĩ, tũtikwenda gũthondeka tũchĩra twa andũ gũka kũiya. Ũndũ ũyũ wĩna bata mũno wa gũtuithania maũndũ marĩa tũngiuga atĩ nĩ watho tũrahũthĩra na gũthiĩ igoti-inĩ, na ũhoro wa atongoria kwĩnengerana mamenyeke atĩ biũ matirĩ ũici-inĩ makoretwo thĩinĩ waguo. Bũrũri wa Brazil wĩho na njĩra na nĩ mararũa na ungumania na njĩra nene mũno, tondũ naguo ũrĩ igũrũ nginya gũkĩra gũkũ, no nĩ marakinyũkia makinya ma naihenya gũtũkĩra. Na mekĩte atĩrĩrĩ, metĩkĩrĩte atĩ nĩ tũraiywo, ĩĩ, na tũraiywo nĩ andũ kũu, maraiywo nĩ andũ arĩa marĩ itĩ-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũguo rĩ, igoti rĩkauga atĩrĩrĩ, we ũriugaga ndũiyĩte ũrĩ igoti thĩinĩ, no tuona mũikarĩre waku na mwĩkĩre wa maũndũ nĩ wa ũici, ũkamba ũgaikio thĩinĩ wĩpruvage atĩ ndũiyĩte. Tũtingĩkĩhota gwĩka ũguo kũringana na watho witũ bũrũri-inĩ ũyũ. No nao arĩa mageretie kũrũgamĩrĩra kũgiria Brazil ĩke ũguo ĩrarĩ executive kuma president gũka na thĩ na mbunge. Ũmũthĩ rĩ, Brazil metĩkĩtie igoti gũkĩra president ũrĩa mathurĩte na gũkĩra mbunge arĩa mathurĩte. Koguo igoti nĩrĩo rĩrathana bũrũri-inĩ. Haha twaga kũmenyerera rĩ, ona professions imwe nĩ igũthira bata wacio meciria-inĩ ma andũ. Ta ithuĩ ta mawakiri tũngĩtuĩka tũrageria kũhinga o maũndũ marĩa mũingĩ ũrenda, nĩ waga mandate ya kũrutĩra andũ wĩra. Ngwendaga gwĩtuithania atĩ na ndiũĩ kana nĩ harauma wega. Twathiĩ kuga watho ũrĩa ũtũhete rũtha rwa gwĩka lifestyle audit, twauga thiĩi na mbere na kũiya, na twĩna indo njiganu cia kũiywo. No nginya ithuĩ twĩtĩkanĩre na tũmenye atĩrĩrĩ, watho ti watho, ndũrĩ ũtũtunga, ti ithuĩ tũtungate watho, nĩ watho tũtungate. Harĩa ũtakinyanĩrĩtie ikĩro rĩ, nĩ tũmenye ũrĩa tũkũhakinyĩra nĩguo tũhingie kũrĩa tũrenda gũthiĩ. No rĩu ũndũ ũcio nĩ ũkũhotekeka angĩkorwo ambunge nĩ amwe arĩa megũkorwo magĩthũrimwo rĩ, na nĩo twetereire mathiĩ makahĩtũkia watho wa njohi rĩ, ambunge nĩ megwĩtĩkĩra kũhĩtũkia watho wa gĩthemba kĩu? Ũguo mheshimiwa arauga ĩ, sounds very good. No Sounds. tũrore, it sounds very good, no tũrore practicality yayo. O ũrĩa ndĩrakwĩra, mbũrũ mũndũ nĩ erwo atĩ lifestyle audit yake nĩ ekwo na kũrorania indo iria agĩte nĩ makĩria mbeca iria arĩhagwo, koguo nĩ mungumania, nĩ mũici. Ĩhĩ, kũngĩkorwo nĩ mũici ĩ, no nginya mũngĩ prove nĩ aiyĩte. Mũgũ prove atĩa? Na waremwo nĩ kũmũ-prove, Na amũtware igoti-inĩ. Ũngiuga nĩ wĩka atĩ nĩ kũmũbuta wĩra, ũramũbuta na watho ũrĩkũ? Ũngiuga atĩ Ndĩrenda tatiga ũngiuga Wanjohi, atĩ njĩtĩkĩria ngũtinie nĩ tondũ andũ nĩ mathikĩrĩirie na bũrũri wa gũthiĩ na mbere nĩ tũkũhĩtia. Tũtirauga nĩ ũiyĩte, ona tũtirauga tũkũbute wĩra, no nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, we ũrarega tũkũtwĩra kũrĩa indo ici ciumĩte rĩ, ũrahitha nĩkĩ angĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũhitha? Na ndũtirakwĩra ndũkagũre ngari, ona cirĩ nduka-inĩ nĩguo igũrwo. Tũtirakwĩra ndũgekĩre nguo ciĩ kũu nĩguo ndũgathiĩ njaga, no ciĩkĩre tondũ wa thithino yaku, ndũgaciĩkĩre nĩ tondũ he kĩndũ kĩndĩ ũkometie. Haha tũrauga atĩrĩrĩ, Wanjohi, mbeca nĩ ciora NYS, na tondũ twaũtwarire thukuru na mbeca cia basarĩ, tũgĩgũthomithio ũkĩũhĩga chwa kũmenyerera mbeca citũ, na ũkĩũhĩga chwa nginya gũtũiya na tũremwo nĩ gũkũnyita tondũ ũrahũthĩra maratathi na gĩthomo kĩrĩa wathomithirio university. No nĩ tũrona atĩrĩrĩ, mbeca iria ciora NYS nĩ ciora gũkũ, na twarora Wanjohi tũrandĩkĩte mĩaka 3 rĩ, ena nyũmba, ena ngari, ona mbathi nĩ aragũrire, no tũremwo nĩ kũnyitithania mbeca ici na indo ciaku. No mũndũ mũgĩ eragwo ndarĩ mĩhere ya ũhoro, na ndũkũnindi atĩ you don't, ĩtagwo rocket science kuga atĩrĩrĩ, indo ici no nginya igĩkorwo he handũ hangĩ iraumire, na tondũ ici citũ nacio irĩ kũra haha rĩ, na ndaragĩtuonia ici. iri ciake iraumire harĩ tũngĩkĩka atĩa tiga kuga indo ici nĩ citũ ũrarĩire na ũrarĩa na ũgĩ ũrĩa twagũthomithirie naguo tũtingĩkũnyita tweherere wĩra. Ĩtagwo political goodwill ya gwĩka ũguo. Na nikio president mwenyewe araugire atiriri, come and audit. No rĩu rĩ, na ndĩrauga atĩrĩ, Ũrĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ, by law mũndũ no ahote gũ challenge. Nĩ ũgũ challenge by law no ahote gũ challenge outcome ya lifestyle audit ĩyo. 2014 rĩ, Uhuru nĩ augĩte andũ marengwo 20% na akiuga nĩ kwanjĩrĩria mena huyu ĩ deputy wake akiuga nĩ megũkorwo nĩo mekwanjĩrĩria kũrengwo mĩcara 20% na parastatal heads othe. Ũndũ ũcio nĩ wahotekekire? Nĩ marengirwo o no matingĩahotire ku enforce ũndũ ũcio. Haha harĩ kĩndũ ndĩrenda mũnyite atĩrĩrĩ, kũrũa na ungumania ndweheria mũingĩ. We twehoka watho na kuga nĩ tũkũraga EACC, ũcio wĩra tũgũtũra ũcio nĩ kũbĩra ũcũrũ na nĩ mũiguithanio, nĩ mũiguithanie. No nginya mũingĩ ũke uge atĩrĩrĩ, woneka nĩ waregana na indo ici, maũndũ maya tũrauga. Nĩ chapter 6 ya gatiba. Ya chapter 6 ya gatiba ndĩrĩ hĩndĩ ĩgekĩrwo hinya na watho. Nĩ bũrũri wa Kenya andũ magetĩkĩra gũkinya hau mauge atĩrĩrĩ, ũrĩ kuohithanio na ungumania tũtikwenda ũtũtongorie. Tũtirahota kuga ũrĩa warĩire indo ici, no harĩ ũndũ ũtararingana, tũtikwenda ũtũtongorie. Ũguo no kũhotekeka thĩinĩ wa Kenya? Nĩ gũkũhotekeka ũkĩmũcoreria, ũkĩmwĩra ũguo. Reke ngwĩre, nĩ ngũkwĩra mũira aracokia mabũrũri mekuo na mũndũ nĩ athomaga na ũrĩa ũngĩ. Poland ũmũthĩ rĩ, na mabũrũri marĩ ho ma Scandinavia rĩ, ũguo nĩguo mabũrũri mao mathiaga. Ũguo nĩguo ona wathikĩrĩria CNN makĩaria ũhoro wa andũ rĩ, mũndũ atindĩkagĩrĩrio haha hathire atĩa ũrĩ ho, ũkona nĩ eherera wĩra no ndarĩ igoti atwaragĩrwo. No rĩu rĩ, ithuĩ andũ arĩa makoragwo makuruhanĩtio na ungumania wa njohi rĩ, tũcokaga tũkamakora kũ? Either bunge kana senate kana governor kana o kũrĩa marĩkorwo marĩ. Nĩ tondũ arĩrĩ, no nĩ ũngĩauga atĩrĩ, mathiaga kũu atĩa? Mathiaga kũu na mbeca ciao. Na nĩkĩ mbeca icio mahũthagĩra mageka atĩa? Ũkĩhe maheana mageka atĩa? Makaheo kura. Bas, raia nĩo tũmatwaraga hau. Which is true. Koguo tũracoka o harĩa he Which is mũingĩ. correct. No rĩrĩ, tũrore kĩndũ gĩtagwo culture ya Kenyans ũmũthĩ. Tũtendaga kũ glorify kĩrĩa wealth, especially ill-gotten wealth. Ati kũngĩtuĩka atĩ mheshimiwa haha ũmũthĩ aratwara BMW, ndĩrĩmwĩtaga mheshimiwa, no rĩrĩa arĩoka na Range Rover, ũyũ nĩwe mheshimiwa witũ wa biũ. Ndiroria kũrĩa arutire mbeca icio cia Range Rover, no ũyũ nĩwe mheshimiwa. Na ũngĩrora nginya patterns iria tũkoretwo twĩ nacio bũrũri ũyũ cia gũcagũra andũ, andũ arĩa kũrerĩkana nĩ makoragwo na ungumania kana nĩ maiyĩte mbeca cia thirikari, acio nĩo macagũragwo. Ona ũyũ kwanza angĩthiĩ kanitha ndangĩthikĩrĩrio tondũ ndangĩruta mbeca cia harambee. Ndingĩruta mbeca cia harambee. Exactly. Na hau hau naho ngwĩciria no thĩna witũ ũkĩrĩ. No rĩrĩ, na kĩũria nĩ atĩrĩ, nĩgetha twambe tuoye thimũ. Ũndũ ũyũ nĩ unique gwĩ Kenya, kana nĩ it's a human problem, kana nĩ thĩna wa kĩũmũndũ, tondũ America rĩ, marathurire mũndũ wa acceptire kana wakorirwo agĩtĩkĩra atĩ we nĩ ahũrĩte kona ũguo na ndarĩ arĩha tax. America, bũrũri ũrĩa tugaga atĩ nĩguo shining city on a hill, mũthuri ũrĩa marathurire president nĩ tax evader. Ũguo nĩguo, is it a human problem kana nĩ a Kenyan problem? Tobe tuwe thimũ. Kameme TV, hello. Ndugu. Kijana msafi. Tukumie Jesu Kristo rũcinĩ. Ndũmũkumie mũno ũhoro waku. Niĩ ndĩna ũru Kĩrĩnyaga no mbura ĩ. Na mbebo no ratwĩrie twethe canja no ndĩna no ndũgĩgĩcoka sawa. Rĩu ĩ. Ngetheria atongoria acio nĩ andũ a bata. Twageithĩka. Na nĩkĩo mathurĩtwo nĩ mũingĩ. Tondũ nĩ mararĩrĩria icio ya bata. Rĩu ĩ, nĩtonya thĩinĩ wa ndereti ĩ. Ndung'u ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, korwo andũ marendaga twĩke audit njega ĩ, matingĩambire kwanĩrĩra audit ĩkwe mbere. Tondũ rĩrĩa wauga andũ nĩ megwĩka audit ĩ, kawabe andũ time rĩu ya kwĩbanga, mũndũ gũcenjia indo, mũndũ gũtwara na gũkũ, mũndũ gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Then na rĩu ũrenda gwĩka mathabu atĩ deputy president agĩthuthurue weũ. Na mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ gũthuthuria deputy president no aramwĩtigĩra. Mũndũ ũcio arona ng'aragu. Ni ndĩrona ta gĩtararwo kĩrĩa kĩa mwathi Ndung'u. Aya, nĩ thengiũ mũno kijana msafi, geithie mũno andũ ake a Mũtũgũ. Thengiũ mũno. Aya, tuoe thimũ ĩngĩ. Mũnyĩrĩ? Nĩ ũcio. Ũhoro waku? Nĩ ndirĩ na ũru. Thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ rũcinĩ rũrũ. Gũkũ no heho. Ĩ, etha charger, brother. Gũkũ ĩcacĩte. Ĩ. Ĩcacĩte mũno. Ĩ, na wona ongorwo ndũrĩ na charger, ũgĩre ya neighbor, uge sharing is caring. Ingĩra ndereti-inĩ. Ngeithĩrie, ngeithĩria wa njohi hau. Ĩ, ndagĩthĩka. Na mheshimiwa hau. Nĩ ndagĩthĩka. Rĩu rĩ, niĩ reke njingĩre thĩinĩ wa ndereti ndũng'ũ rĩmwe. Ĩ. Ũndũ ũyũ rĩ, ũndũ ũyũ wa gũthũrimwo rĩ, ithuĩ tũrona wĩ ona bata. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, tondũ ndũng'ũ nĩkĩ kĩngĩtũma atĩ mũndũ aratuĩka aingĩra, atĩ tuonaga mũndũ angĩtuĩka nĩ aingĩra handũ thĩinĩ wa ũtongoria kana ũnene-inĩ rĩ, wonaga mũndũ ũcio thutha wa mĩeri 2, 3, 4, mũndũ ũcio harĩa ararĩ tiho arĩ. Rĩu athũrima wona ayo waigua mũndũ aheo mũcara wa 80,000 rĩ, kana 100,000, ũkarigwo, ai, ũtonga ũyũ mũndũ ũrĩa wona rĩ, kaĩ ona harĩa tũkiugaga kaĩ akĩwona karĩ handũ athiĩ aũhumbũrie ũguo awoya, na nĩwona mũndũ ũcio harĩa ararĩ. Ithuĩ tũkaiga nĩ wega gũthũrimwo, na ũndũ ũcio tũreherwo kwĩ mũingĩ ũguo Jeremiah araiga. Ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũka nĩgetha tuge atĩrĩrĩ, mũndũ arĩthũrimagwo kũringana na ũũ na ũũ na ũũ. Arabu then njoke ndĩmũrie atĩrĩrĩ, ndĩũrie mheshimiwa atĩrĩrĩ, tũkĩonaga andũ makĩandĩkithia andũ nginya indo cia nginya ciana ciao rĩ, na makacini mao ĩ, hau naho atĩa? Haya. Ĩĩ. Ĩkĩũria kĩega mũno. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gwĩtwĩrorera. Ikara hau mĩtambo-inĩ. Haya. Kĩai wa Naivasha. Ũyũ niĩ ũrĩ ũmwe wa Naivasha. Ũhoro waku, mũnene? Nĩ kwega mũno, mũnene wakwa, babaĩ. Ĩĩ. Ndiramenya nĩkĩ tũkiranĩire ũguo. Ĩĩ, nĩ ũndete mũno we. No ndikĩrĩ na ũru ĩ. Ĩĩ, nĩ ndakena mũno nĩ gũkũigua. Mwena wa Naivasha ngũraga ithuĩ gũkũ tũtũraga twĩ kameme. Ĩĩ, thengiũ mũno. Na tũtirĩ twetĩkĩra gũthiora mĩtambo. Ũkangeithiria atongoria citũ hau thĩiniĩ sana. Twageithĩka mũno. Na niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga mbũrũ kwa njĩra nguhĩ rĩ, ithuĩ wananchi nĩ tũchangiaga mũno mũno ũhoro wĩgiĩ gũkorwo kwĩna ungumania na maũndũ ta mau ũguo mbũrũ rĩ. Wananchi tũchangiaga kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ndauga ũguo tondũ wa rĩrĩ, rĩrĩa mũndũ oka haha gwĩka campaign rĩ, mũndũ ũrĩa ũrakũnengera ciringi 500 rĩ, mũndũ ũcio nĩwe ũthuragwo, na ũrĩa araga gũkũne kana ũrĩa arakwĩra niĩ ndirĩ no ndaingĩra harĩa nĩ ngwĩka ũndũ mũna na mũna, mũndũ ũcio ndathuragwo. Rĩu ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga rĩ, nĩ tũtigage gũthura andũ arĩa mena mbia, tondũ rĩrĩa mũndũ ũcio arakũnengera mbia anete andũ 100 ciringi 500,000, reke tũgathuraga mũndũ ũrĩa ũgwĩka maũndũ mega na mũndũ ũrĩa ũtarĩ na corruption handũ. Tũkaroraga maũndũ mau, tũgatigaga gũthura atĩ tondũ mũndũ nĩ arakũne mbia agatiga ũkamũthura. Reke tũgathuraga andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki. Thengiũ mũno, nĩ Kei ũrĩ ũmwe. Nĩ thengiũ mũno, Kei ũrĩ ũmwe wa Naivasha, nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ, na ũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio. Kĩtuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Cyrus, hello. Aya, ĩyo thimũ nĩ yarengeka. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ namba ici haha ũguo TV-inĩ yaku: 074 0 0 2 1 4 5 kana 6 kana 7, kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Tũraria ũhoro wĩgiĩ gũthũrimwo kwa aruti a wĩra a thirikari. Kijana msafi, he point yaruta haha. Auga atĩrĩrĩ, nĩ kũngĩrekirwo lifestyle audit ĩno ithuĩ tũtekũmenya, tũheagwo results cia lifestyle audit, handũ ha gũthiĩ kwanagĩrĩrwo andũ manjagĩrĩrie kwĩbanga ũrĩa mũndũ egũcenjia ngari ciake, mũndũ ũrĩa ciandĩkĩtwo. Uhuru aragĩrĩire kũheana circular yume gwĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo Kinyua, circular yume gwĩ Kinyua ĩ, kana nĩ arathire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kwamba kwanĩrĩra auge nĩ tũgwĩka ũũ nĩgetha thirikari ĩcoke yanjĩrĩrie mũtaratara ũcio? Ngwĩciria ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrĩa tũrakĩrwo nĩ athikĩrĩria aitũ atĩ angĩambire gwĩka, acoke rĩu okae kwĩra andũ results cia lifestyle audit ĩyo. No concern yakwa mũno mũno nĩ atĩrĩrĩ, lifestyle audit ĩno ĩ kwĩ andũ aingĩ mũno ĩgũteithĩrĩria, especially andũ arĩa rĩu makoragwo mena mbeca, tondũ nĩwamenya Kenyans tũcaragia andũ arĩa mena mbeca nĩgetha tũmacagũre kana nĩgetha tũmakuhĩrĩrie matũgaĩre. Rĩu andũ acio gũgũtuĩka atĩ mena indo nyingĩ na mena mbeca nyingĩ, acio nĩo tũra expect makorwo atongoria aitũ a rũciũ, tondũ nĩ magacagũrwo nĩ mũingĩ. Ti wega, no nĩ reality ya Kenya. Secondly, nĩ twagĩire kamũtugo koru ta Kenya kũgeria gũ transform bũrũri ũyũ into a welfare state, atĩ o kĩndũ kĩnini nĩ tũrenda thirikari tũrũgamĩrĩre, o kĩndũ kĩnini nĩ tũrenda governor kana member of parliament atũrũgamĩrĩre. Ti mũtugo mwega. Nĩ tondũ ta rĩu honorable mheshimiwa twĩ nake haha ĩ, ũngiuga atĩ o mũthenya o mũthenya nĩ mũrenda amũnengagĩre mbeca ĩ, atĩ nĩ tondũ nĩ mwamũcagũrire ĩ, mbeca icio arĩrutaga kũ? Rekei tũtige gwĩciria ũrĩa tũrĩheagwo mbeca nĩ thirikari kana atongoria aitũ. Twĩcirie ũrĩa rĩu tũgwaka economy itũ nĩgetha andũ mahote kuona mbeca icio kũringana na wĩra ũrĩa marutĩte, nĩgetha twambe tũkũrie SMEs aitũ manyitĩrĩre economy, tondũ nĩo aingĩ mũno. Tũtige mũtugo ũcio wa gũtinda tũgĩeterera atĩ mheshimiwa oke kana ng'ania oke oke atũnengere mbeca, na kĩu nĩkĩo atĩ gĩkeno gitũ. Gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ twĩna mentality ĩyo. Tũgĩcokeria mũndũ ũcio wa wamwĩta mũndũ gwĩtwo Etagwo Kijana Msafi. Kijana Ona Msafi. cia mũtũgũ. Na rĩu Kijana Msafi arĩ nĩ ngwĩciria na roho msafi. Nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ angĩkorwo gũtirĩ kaũndũ ũngĩenda gwĩka kage kũiguĩka, kage kũmenyeka, kuona korwo nĩ circular Uhuru ararutire, no ĩngĩra circulatirwo kũrĩ andũ na gũkinya hwaĩ-inĩ tũkorwo tũmenyete nĩ lifestyle audit ĩrekwo, na koguo hatirĩ ũndũ ũngĩrokire. No, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ thirikari ĩgĩkaga ĩtakwanĩrĩra, no ndigwĩciria ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa mangĩkwo nĩ thirikari ĩtanĩrĩire. Ũcio nĩ wa mbere. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ningĩ nĩ ũndũ wa mbere nĩ ũrenda political goodwill, ũrera Kenyans ũka mwena ũyũ tũhinyĩrĩrie andũ matikarege. Angĩandĩka circular nĩ ĩgũkarario na maũndũ mangĩ na thĩiniĩ na ĩkĩrĩrwo pressure. Rais akiuga ũguo araugire, arauga Kenyans mũrĩ mwena wakwa kana mwĩrĩ mwena wa andũ arĩa maratũhotomia. Angĩkorwo twĩ mwena wake, tũke tuge lifestyle audit nĩ ĩkwo kũrĩ watho na gũtarĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ watho ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ, lifestyle audit, ũhoro wa kuga atĩ andũ nĩ magũthamia indo, ĩĩ nĩ magũthamia indo, no mũthamĩrie wa indo bũrũri ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, wa transfer kĩndũ nĩ kĩroneka tondũ PIN number nĩ yoirwo, ID number nĩ yoirwo, kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ paper trail, kana nĩ ta rũrenda rũrĩa rũtigagwo nĩ nyamũ mbũmbũĩ, nĩ nyamũ kana ĩgwĩtwo ndinoho. mbũmbũĩ kana ndinoho. Rũrenda rũu no rũkuoneka rwa indo icio ũrĩa ithiĩte. Mwana waku rĩ, na nĩ wa mĩaka 18 rĩ, angĩkorwo arĩ na Range Rover rĩ, no ũriuga nĩ biacara ĩrĩkũ akoragwo akĩhũra. Akoragwo akĩhũra egũrĩire. Koguo kana mũtumia waku kana ona maitũguo kana thoguo, nĩ kaũndũ gatarĩ hinya gũkinyĩra na nĩ ĩkĩtwo thĩ iria ingĩ. Koguo hatirĩ na ũndũ mũritũ wa kuga atĩ twetĩkĩra ta bũrũri andũ mekwo lifestyle, hatirĩ na ũndũ mũritũ ona ũrĩkũ. Harĩ kĩũria kĩngĩ kĩorio nĩ mũndũ ũrĩa nĩ ndiũĩ kana nĩ wamwĩta Mũnyĩrĩ, harĩ mũndũ ũrĩa arathiĩ kwa neighbor agacarie chanja. Mũnyĩrĩ wa waya. Mũndũ harĩ kĩũria ngwĩciria akũragia ũhoro wa indo ici ciraheanwo andũ magũkorwo mandĩkithĩtie nake. Harĩ mahĩtia mekirwo mbunge ya 10 na nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ ministers marĩ thĩinĩ wa mbunge na nĩ mokire na makĩhinyĩrĩria watho magĩire naguo bara cabinet, na tũmenyaga maumire mataiguithanĩirie cabinet, na watho ũcio warĩ wa kũ-amend watho wa ngwĩciria twĩtaga Ethics and the Integrity Act, Integrity and Leadership Act, yaugaga atĩrĩrĩ, declaration forms rĩ ciarĩkia kũihũrio rĩ, itwarwo kwa Ethics and Anti-Corruption Authority. Makiuga aca, andũ arĩa angĩ othe a thirikari nĩ matware ciao kwa Ethics and Anti-Corruption Authority, no ici ateti rĩ, andũ arĩa mandiraga na ateti rĩ, itwarwo kwa IEBC. Watwara fomu ici kwa IEBC rĩ, IEBC ĩkagĩa mweke rĩ wa kũhingũra documents icio na ĩrore kũu. Nĩ kaũndũ kahithirwo hau na andũ makĩũrĩra hau ateti. Koguo fomu nĩ itwaragwo kũu, no IEBC ndĩkoragwo na mweke wa kwambĩrĩria kũrora fomu icio na iroranie na ũrĩa wonete ũtonga. Andũ arĩa mangĩka ũguo nĩ IEBC. Ndagĩka ĩno twĩ haha rĩ, watho ũmwe tũgũkorwo tũkĩgarũra mbunge ĩno, Ngai ateithia na andũ metĩkĩre, nĩ ũcio forms icio cia kuonania ũtonga waku ciume kũrĩa kwa kĩama gĩa ũteti IEBC, cithiĩ gwa Anti-Corruption Kwĩ Authority. EACC. Nĩguo No rĩu kwagĩa na EACC ĩno ĩtakoragwo kaũndũ na magego. EACC ĩtakoragwo na magego tũkĩaria na nĩ tondũ nĩ tũkwenda mũikaranie mũno na Bukara. Andũ acio mena wĩra marutĩte. Ona mangĩkwĩra andũ arĩa maragiririe kũrũgama gĩthurano kĩu kĩrarĩ ho manyitanĩire na IEBC, no ũmake. No rĩu- Mangĩkwĩra mbeca iria mararũgamirie cia governance magĩthiĩ kũcihũthĩra na ũteti, nĩ ũkuona kweri kũrĩ o kaũndũ mekĩte, no matikĩrĩ na kanua kanene ta hihi karĩa twĩ nako. No, no, No no. ndirenda kũmatetera, nĩ magwĩtetera, no ũndũ itangĩtĩkĩra na no ngaregana naguo mbunge nĩ kũrũgama kũmĩbunja. He watho ũngĩ mwahĩtũkirie mbunge, kwahĩtũkirio watho hĩndĩ kamũira tũingĩrĩte thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2017, ũkĩhĩtũkio watho gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, kũheana bribe kana kũhe kũheana mbeca nĩ ti ũndũ rigo. In fact, ona nĩkĩo mwarũgamĩtio nginya gũthiaga harambĩ na kĩ maũndũ ma gĩthemba kĩu. No gũgĩcoka gũkĩhĩtũkio ga clause kaugĩte atĩrĩrĩ, treating of voters is legal. No ngũgũrĩre irio, no ngũhe iheo, no ngũhe kĩndũ ũguo, no njũke ngũgũrĩre ngari kana ngũgũrĩre kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kũngĩhotekeka. Watho wa gĩthemba kĩu rĩ, tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ lifestyle audit rĩ, macio timo mawatho marĩa mamwe marahotomia ithuĩ kũhũrana na ungumania thĩinĩ wa Kenya? Tondũ tũrathiũrũrũka, twacoka mbunge tũgakora ningĩ noho tũrĩ oho, kwĩna mawatho ningĩ maratũrehera thĩna. O ũguo mheshimiwa kugaga nĩ ma, tondũ tarĩu ona watho ũcio ũrauga ĩ yarĩ grounded on IEBC, atĩ ũngĩona mũteti akĩheana mbeca, mũthiĩ mwĩre IEBC nĩgetha arũgamio, ti atĩ mũthiĩ AACC nĩgetha anyitwo, mũthiĩ mwĩre IEBC nĩgetha ndakarũgame. Nĩgetha ndakarũgame, arũgamio kũrũgama. No rĩu nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo integrity, atĩ andũ ta acio manyitwo magatwarĩrwo onokorwo nĩ EACC kana DCI kana whatever investigating authority, nigetha watho ũ take place. Okorwo nĩ wĩka atĩ nĩ gũtwara magũtwara igoti kana nĩ gũpenalizwo, reke watho ũ take place ũrĩa ũbataire gũkorwo. No kwĩ ũndũ ũngĩ haha hakĩrĩa ha ungumanio tũbataire gũkorwo tũkĩ understand. EACC ĩno mwatinda mũkĩhũra ĩ, noyo ĩrohire, ĩratũmire kĩrĩa mohwo andũ aya Bungoma, ĩtagwo atĩa, wheelbarrow, ĩtio ma investigatire cira ũcio, na rĩu nĩ marohire, nĩ ugatikire nĩ ma sentence. They were found guilty. Koguo tũtige kuga atĩrĩrĩ, tũtige kũjudge andũ by public perception, ĩ atĩ tukaumaga tukaugaga tukeraga mũingĩ atĩ andũ aya nĩ maruta wĩra kana matiraruta wĩra. Tũmanengere mweke o enyewe gũtwĩra ũrĩa mekĩte, because in reality nĩ mekĩte maũndũ mega, nĩ marutĩte wĩra, no public opinion ĩrĩa ĩformĩtwo nĩ atĩ andũ aya matiraruta wĩra, na hatirĩ na any grounds to prove that. Tondũ itanga itirohwo. Ndwamenya tio mohanaga. Ona no ũkĩririkana- no nĩo mekaga ũthuthuria nĩgetha andũ mathiĩ matwarwo igoti-inĩ mohwo. Magacoka Arabu magatwara meka ũthuthuria DPP ũcio ĩ, Nurdin magatwara Haji kwĩ DPP. DPP Nurdin Haji last week araugire atĩrĩrĩ, atĩ macira marĩa na bairo iria enacio metha-inĩ yake makĩria ya 50, nginya macira megiĩ magavana na kĩna nginya nyamũ ici cia NYS, atĩ macira macio, bairo icio itingĩrũgama igoti-inĩ tondũ ũthuthuria kũringana na ũrĩa wĩkĩtwo ti mũkinyanĩru. Ndanakwĩra ũũ, mbũrũ kĩwatho kwĩ evidence ya maita merĩ. Kwĩ kĩndũ ĩtagwo circumstantial evidence that proves beyond reasonable doubt that a crime was committed. Kwĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo associated evidence, atĩ niĩ ndiarĩ ho mbũrũ akiya itunda, no nĩ ndaiguire atĩ nĩ aiyire. Koguo associated evidence ĩyo ĩ ti likely ĩ convict mũndũ atwarwo igoti. Rĩu ũrĩa DPP arauga nĩ atĩrĩrĩ, kesi ici ĩ nĩ twa receive, no ũrĩa ingĩenda ĩ, no nyende ciambe cicokio, mambe methe kĩndũ gĩtagwo circumstantial evidence ihote rĩu kũ convict andũ aya, tondũ mena evidence, yes, no evidence ĩno ĩho yahota kwaga gũ sustain in court. Gũtirĩ igoti rĩrĩ hinya gũkĩra igoti rĩa mũingĩ. Ungumania thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũkanyiha, ndikuga ũgũthira, no ũkanyiha ũndũ ũtagũkorwo ũgĩtũhahũra mũingĩ watiga gũkumia kana gwĩka atĩa? Gũ celebrate nĩ tuge. Gũ celebrate, ona kiugo nĩ kĩora gĩa gĩkũyũ kĩrĩa nyuma nakĩo, no nĩ waga gũtũgĩria andũ arĩa marĩ na mbeca itaramenyeka kĩhumio kĩao. Twatiga gũtũgĩria andũ acio, ciana citũ nĩ igũtiga kũiya. No angĩkorwo tũrĩtũgagĩria andũ acio kanitha-inĩ, matũra-inĩ, tũkĩaria nginya thukuru, wonage andũ mataramenyeka ũrĩa magĩire mbeca nĩo maroka atĩ maragĩrie ciana citũ. Na nĩtwĩrĩga kũrũa na thukuru ciana ciakwa ciarĩ ngorete mũndũ ng'ania etĩtwo atĩ nĩwe model, ngĩmũria nĩ model waũ? Mwaumana na kũinyuĩ. Nũyũ mwarehe ũkĩarĩrie ciana citũ, na nĩ tũĩ mwoka kuonia ciana citũ o kĩonereria kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Koguo twetĩkĩra ithuĩ kwaga gũkũnokoreria na gũtũgĩria andũ arĩa tũreci tũrona matigĩte na mbeca na njĩra njagĩrĩru, hĩndĩ ĩyo nĩ tũkwambĩrĩria kũrũa na ungumania. Watho wĩho wa gũtũteithia na institutions ici cirĩ ho cia gũtũteithia, no kĩrĩa kĩnene mũingĩ no nginya ũtige gwĩka ũguo. Na ũngĩnjeheria hau ngwĩre atĩrĩrĩ, EACC nĩ marohire Kirui arĩ thĩinĩ mĩaka 3, ararĩ PS. Gakuo ũrĩa tũĩ rĩ, e thĩinĩ mĩaka 3, aratũraga gũkũ. Matiaire, no nĩ marĩ wabici ciagirithirie ũici wa kaburi gũkũ Nairobi. No andũ arĩa maiyire, tondũ kũrĩ andũ maiyire, nao arĩa mena- maiyire nao marĩ thĩinĩ na makerwo macokie mirioni 52 o makĩohagwo. Koguo ona kũrĩ o maũndũ marathiĩ na mbere, ona akorwo matiranĩrĩrwo mũno, gũtiagĩte gũkorwo kwĩna maũndũ marahinga, na ndienda kuga ũguo na njĩra ya gũtetera andũ acio, no nĩ ũru mũno o kaũndũ gekĩka twambĩrĩrie gũteo thaha na kwerekerio mwena ũrĩa gũtarĩ na indo citũ ciĩna gũkũ. Ũndũ ũngĩ ũkoretwo ndĩrenda twambe tũthome ciũria na responses cikoretwo ciĩ Facebook, no ndĩrenda mũkorwo mũgĩthugunda kĩũria gĩkĩ. Uhuru nĩ ahũrĩtwo mũno nĩ ũndũ wa ũtonga wa ithe. Na mũmbunge wa Kapseret, etagwo Oscar Sudi, nĩ arokire arauga ongorwo nĩ tũranjia gũthũrima andũ twanjĩrĩrie na mbeca cia ithe wa Uhuru. Kana ĩyo nĩyo direction ĩrĩa twagĩrĩire gũthiĩ, kana nĩ twagĩrĩire kũrora family yanyu ĩna indo cigana atĩa kamũira twanjĩtie gũkũrora we. No reke twambe tũthome message iria ũtũmĩte kũrĩa mwena-inĩ wa Facebook. James Ngugi akauga watho mwega nĩ maremwo nĩ kũruta wĩra magabutwo wĩra, maremwo nĩ kũruta wĩra magabutwo wĩra hau hau, na arĩa maraiya mbeca makarathwo kana makanyongwo mũthenya barigici. Haya, ũhoro wa kũratha andũ nĩ ũkĩte mũno. Eunice Gĩthogori akauga gũkũ Kenya no gũtũmirwo athũngũ mathũrime, no andũ airũ ai nĩ ũraigua cia cukari rĩu ũrĩa cirathiĩ. Haya, Eunice Gĩthogori etĩkĩtie athũngũ gũkĩra andũ airũ. Tũthiĩ SMS-inĩ. Mĩrĩ kuma kũrĩa mwena wa Murang'a akauga we are tired of these government scandals. It is very unfair that a Kenyan earning 15,000 shillings cannot go without paying taxes, while sugar barons import billions of shillings worth of sugar and pay nothing. We feel very cheated. Thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri icio kũrĩa ũguo mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, kana igĩrĩ ĩmwe ĩmwe inyanya igĩrĩ, icio nĩcio nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na message ciaku. Gũthũrima mbeca cia family kana ũtonga wa family. Oscar Sudi araugire twanjĩrĩrie kwamba kũrora mbeca cia Jomo Kenyatta kamũira twarĩrĩirie Mũira ũyũ cia acoketie hau rĩ, na nguga o kiugo kĩmwe, nĩ twambĩrĩrie na Oscar Sudi. Ena kĩndũ arahitha. We ũra, we waigua nĩ kwĩna lifestyle audit rĩ, wĩrehe ũrĩ tũrĩkie na inyuĩ tũcoke tuge cia family. Oscar Sudi arĩ makanga. Oscar Sudi arĩ makanga. Na nĩ No rĩu tũkĩrĩte- he is filthy rich. Ĩtiguo. Koguo ũguo tũrerwo nĩ abatiĩ kwamba kũrorwo nake. No kwĩ maũndũ merĩ. First of all, kuga atĩ tũgũcoka era ya Jomo is very wrong. Is very wrong thinking. Kũngĩkorwo kwĩna lifestyle audit ĩgwĩkwo, ndĩkagwo atĩ ũrĩa wekire mĩaka 40 mĩthiru. Ĩkagwo with the current government. Rĩu magwĩka atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ndĩrauga implementation yayo ĩ, ti clear. Magũcoka nginya 2017 rĩa chapter 2 ya Jubilee administration yaingĩrire, kana magũcoka nginya 2013. Matingĩcoka beyond there. No nginya mangĩkorwo atĩ kuma rĩrĩa waingĩrire in this administration, nĩkĩ wanagĩa? Ĩhĩ we, nyitĩkĩra koma hau tondũ nĩ ũgũcoka ho. Tũrauga atĩrĩrĩ, ũtonga waku kuma waciarwo, tiga gũtuĩkĩra 2013. Katiba tiwe ĩrauga atĩ hau mbere andũ makorwo makĩiya. Nĩ ũtonga waku kuma waciarwo. Angĩkorwo wanatũiya, no ũgatũiya. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, Uhuru Muigai wa Kenyatta arauga ũkai mũnjĩke lifestyle audit. Ndana, we, mwenda gũgeka itherĩ, ĩyo nĩ ndeto ĩngĩ. Arauga ũkai mũnjĩte mũnjĩke lifestyle audit. Mũraga gwĩtĩkĩra tũmwĩke nĩkĩ? Na twĩtĩkĩre gwĩka andũ arĩa angĩ nĩkĩ? Tũracaria ta ũrĩa mbũkũ yũraga ĩgĩcaragia igutuĩ. Tũcaragie igutuĩ cia kwĩhitha nacio na no tũramuona mothe. No nĩ wamenya rĩu ũgũcoka hau ĩ, naho hena ka complication kanini. Institution ya presidency in Kenya is very prestigious, at the same time very influential. Koguo kũngĩkorwo nĩ mũgwĩka kĩndũ gĩtagwo lifestyle audit, either to the president kana deputy president ĩ, ndĩkagwo ye mwenyewe, nĩkagwo nginya direct family and indirect family, extended family, including your cousins, nephews, nieces, nĩgetha gũtigakorwo kwarĩ kana na kamweke ekire biacara akĩmatũmĩra, which now becomes a very lengthy process. Ndiũĩ kana twĩna resources icio cia gwĩka maũndũ ta macio. Secondly, Gwĩtigĩra ndau nĩ kũhara. Ĩ ti gwĩtigĩra, nĩ kuga atĩrĩrĩ, no menya no nginya tũngĩrora practicality yayo, twĩna mbeca icio cia kwĩnka, tondũ ta rĩu ĩ, nĩ hĩndĩ tũrathiĩ into the next financial year, and I appreciate ũrĩa bunge rĩu mareka atĩ maracirĩra budget, kwĩ budget ĩsetetwo aside ya nyamũ ĩno ĩgwĩtwo lifestyle audit. Kũngĩkorwo hatirĩ ĩ, mbeca ici cikuma kũ? Tondũ no nginya cingĩkorwo, no nginya ingĩkorwo na financial implications. Reke twĩrwo ũguo clearly. But there's something more pressing tũkwaragia na mheshimiwa haha na ngetĩkĩrania nake, that one of the most open doors for corruption bũrũri ũyũ nĩ ũhoro ũyũ wa harambee. Ũhoro ũyũ wa harambee nĩwe ũthũkĩtie bũrũri mũgima. Makanitha nĩ Nĩ tondũ matongoretie na kũhotomia mbara ĩno ya as a matter of fact, nginya makanitha menyewe nĩ guilty, nĩ tondũ wetwo harambee mbũrũ, ndũretwo harambee nĩgetha ũgathiĩ kũu kũgeithagia, ũretwo harambee nĩgetha ũgatwara mbeca. Matirenda kũmenya kũrĩa ũrutĩte. Na rĩngĩ amwe nĩ maputaga kĩrĩa caveat, makiuga tũrenda mbeca cihana ũũ, matakũmenya kũrĩa ũrutĩte, kana nĩũkoragwo na mbeca icio kana ndũkoragwo nacio. Rĩu ĩ, mũndũ atigagwo agĩka atĩa? Either ũgĩcaria ũkĩmobilize na arata, kana ũgacaria njĩra ingĩ cia gwetha mbeca ici ũkaheana. Tũngĩhota gũ scrap ũhoro ũyũ wa harambee biũ, no tũkorwo tũteithĩtie as Kenyans. No kũhotekeke. No kũhotekeke, tondũ ona kũrĩ mbirũ yarehetwo mbunge nĩ mũndũ ũgwĩtwo Anyang' Nyong'o, na ona rĩrĩa tũrarĩ na EACC nĩ maraugire watho ũcio ũngĩcokio na andũ metĩkĩre kũũhĩtũkia, nĩ ũgũteithĩrĩria bũrũri na njĩra nene mũno, nĩguo mbeca ici ciarĩkia kũiywo itige gũthambio igeretio kanitha-inĩ, tondũ wakorwo na mirioni 60 ũraire, njĩra ĩmwe ya gũcithambia nĩ gũciheana kũndũ kũu harambee-inĩ, tondũ warĩkia gũcinengerana nĩ ciathiĩ bũrũri-inĩ kwambĩrĩria gũtũmĩka. Ongorwo nĩ hĩndĩ ya campaign, nĩ wagũra gĩtĩ kĩu ũgerete njĩra ĩyo. Wa kerĩ nĩ atĩ mbeca iria thirikari ĩrutĩte cia maũndũ maingĩ irakorwo ikiuga maũndũ ma harambee matironeka marĩ na bata. Ta rĩu no wone ũhoro wa thibitarĩ nĩ ũthiĩte thĩ mũno, ũhoro wa andũ gũkorwo magĩtana harambee. Harĩa mbere-inĩ rĩrĩa twarĩ mbunge ya 10 na kũu na thutha, warĩ wĩra wa mũmbunge hĩndĩ ciothe. Harambee iria itigarĩte irathiĩ ikĩnyihaga, tondũ nayo thirikari nĩ ĩrathiĩ ĩkĩingĩraga makinya-inĩ marĩa makoretwo andũ makĩenda gũteithio. Ũhoro wa thukuru, bursary ciĩkuo, mbeca nyingĩ rĩu cia kũhe andũ bursary, koguo ũkona nacio harambee cia thukuru no irathiĩ igĩcokaga na thĩ. Harambee iria itigarĩte, ona ũngĩũria ateti othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, itigarĩte kanitha-inĩ. Na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ kanitha ĩkwenda ĩrũthĩrĩrie, ndĩkahaie gũgakũra kũkarĩngĩrĩria ĩnyitĩte gĩcinga gĩkĩ na ĩkĩnyitĩte na mwena ũrĩa mũhiũ. Harambee iria itigarĩte ndagĩka ĩno tũrĩ nĩ cia kanitha, na ũrĩa gũtarĩ nganja nĩ atĩ mbeca icio andũ aingĩ nĩ ũgũkora mũrĩ na mũndũ na mũrutaga wĩra hamwe na no na mũrĩ arikana no no nĩ ũkuona mũndũ oka agoka na akarehe mirioni 10, na mirioni 10 ici cioka rĩ, icio wakĩriganĩrwo. Harĩ kaũndũ kangĩ tũngĩ ũrĩ harĩa hangĩ harĩ no ũhoro mũnene mũno wa ungumania nĩ mbeca iria tũhũthagĩra hĩndĩ ya campaign. Nĩ twageretie, kana mbunge ĩrĩa ĩrarĩ ho ona ya 10 nĩ yageretie kũhĩtũkia watho wa kuga ndũkahũthĩre mbeca ikĩrĩte haha. Ũcio watho wa ũngĩhĩtũka ti mũhũthũ, na ona njĩra ya gũcaria ti hũthũ. No ũririkane haha tũnyitane mbũrũ, campaign ĩrĩa tũrarĩ nayo ya 2017 IEBC, tondũ watho ũcio ũrĩ ho nĩ watwĩrire tũhingũre account, na niĩ ndahingũrire KCB, na mbeca iria ũkũhũthĩra cia campaign ciothe ciume account ĩyo, nĩguo ũngĩgetio statement ya kuonania ũrĩa wahũthĩrire mbeca cioneke. Mũndũ ũrĩa wathire igoti-inĩ kũbinga ũhoro ũcio nĩ Raila na, na IEBC hatirĩ na kahinda ga gũcoka igoti-inĩ, ũhoro ũcio ũkĩhotomera hau. Kau karĩ rĩu rĩarĩ o ikinya rĩmwe rĩa kũgiria rĩa kũhota kũrũa na ungumania. Ũrĩa ũngĩ ndĩreciria twagĩrĩire gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu mbeca nĩ ciatuĩka nĩ ciaiywo kũrĩa IB, NYS. NYS, arĩa angĩ mena mbeca gũkũ cia cukari, na kũrũmĩrĩra ũingĩ mbeca iria mũndũ arĩ nacio ti ũndũ mũritũ, no nĩ tondũ mbeca nĩ irahithwo ciringi-inĩ, mũndũ nĩ agũciga ciringi-inĩ. Arutage o tũnini o tũnini. Twerirwo atĩrĩ nĩ andũ a ACC, nĩ njũĩ mathaa tũtirĩ namo, nĩ moĩ andũ nĩ marathamia nyũmba mbeca kuma nyũmba ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ na ngari ũtukũ na mũthenya. Makona gũkũ nĩ tũgũkorwo magacithambia nyũmba ĩno magatwara ĩrĩa ĩngĩ, tondũ menacio no matingĩtwara bengi, tondũ matwara bengi nĩ makũnyitwo. Nĩ tũcenjie noti ya ngiri, tweherie features iria cirĩ ho rĩu, igarũrwo, andũ arĩa othe mena mbeca icio ituĩke toilet paper kana mahanyũkie bengi tũmanyite ta itono. Tũrĩkĩrĩrie na tũkũrĩkĩrĩria na kĩũria gĩkĩ. Twĩna ngukumio nyingĩ mũno cia ungumania, tũrona cikĩripũka o mũthenya o mũthenya ngathĩti-inĩ, tũgathoma ũhoro wĩgiĩ scandal cia corruption. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũiya tũraiya mũno thikũ ici ĩ, kana nĩ ku- nĩ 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 gũtuthũra tũratuthũra mbara ici, kana nĩ gũtuthũra tũratuthũra ngukumio ici na njĩra nene? Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, fahari wawili wakipigana zizini, nyasi ndio umia. Rĩu ĩ, Wanjikũ nĩwe nyeki in this case, nĩ tondũ gũtingĩtuĩka atĩ o mũthenya o mũthenya kwĩ kaũndũ karaumĩra ka mbeca cithiĩte kũndũ kana ciyĩtwo handũ. Nĩ kuonania thirikari ũrĩa ĩna thĩna, reke njuge ũguo. You're Nĩ being politically correct. Ĩĩ, nĩ tondũ wa rĩrĩ, gũtingĩtuĩka atĩ department o department o department mũndũ ararora. Nĩ kũiya tũraiya mũno ĩ, kana nĩ kumbũra tũraumbũra mũno? Ngwĩciria reke tuge nĩ kumbũra tũraumbũra. Mheshimiwa. Nĩ gatiba itũ ĩraruta wĩra ĩkamũrĩka ũici na njĩra ĩtarĩ yamũrĩkwo hau mbere-inĩ. Nĩ koguo nĩ tũranĩrĩra ũici wothe. Ũririkane mbunge cia tene cia ta rĩu Anglo Leasing yarũmĩrĩirwo ĩkĩkĩte mĩaka 5 mĩthiru. Ũmũthĩ tũranyita mũndũ ũraire ira. Koguo nĩ kwanĩrĩra tũranĩrĩra na tũkanĩrĩra o kahinda karĩa kagĩrĩire. Ungumania bũrũri-inĩ nĩ gũthiĩ ũthiĩte na thĩ, na tũnyite atĩ tũngĩkinyũkia ikinya rĩu rĩa kũgarũra noti ya Kenya, ta rĩu ĩkorwo yũke ĩcoretwo waru ya Nyandarũa. Ĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa Nyandarũa mũno mwekĩra noti-inĩ. Tũngĩũka twĩkĩre waru ya Nyandarũa kana kahũa kana kĩndũ, ĩtige kũhana ũrĩa ĩrahanaga ira, ona ũici no gũcoka thĩ, tondũ andũ marĩmenyaga tũkũiya no tigarũrwo, ndaiya ndware mbeca bengi ndwanyitwo, njige ciringi-inĩ no tiga ũici, tũthiĩ tũkwagithagia kĩene na tũcoke tũnyarare harambĩ. Uga ũhoro. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mweke ũcio wa gũkorwo rũcinĩ rwa Kameme TV, na ũririkane ona ungumania wagĩire wanyitire thing'a rĩrĩa thirikari ya Moi yokire ĩkiuga thirikari ya Kenyatta nĩ yaiyaga ĩkĩhana ta ĩkwĩrĩhĩria. Koguo ũhoro wa gũcokia na kũrĩa thutha nĩ gũte tũgũte. Nyandarũa ndĩkariganĩre, mũmĩgwetaga haha rũcinĩ mũkĩgweta maũndũ ma Nyandarũa, twĩna thĩna waru ũmũthĩ, na nĩtũranyitania na mbunge tũrauga mũtigũcoka gũka kũgũra waru na makũnia macio, mwĩtĩkĩre kũgũra na 50. Na nĩ thengiũ mũno na ngeithi nyingĩ kũrĩ andũ a Nyandarũa na andũ a Ndaragwa, na nĩ a goro na nĩ andũ a bata. Uga ũhoro wa njohi na nĩ ndaingatwo, ndaingatwo. Uga ũguo. Nĩ wega mũno. Andũ a nyũmba ya Mũmbi, tũtuĩke andũ a gwaka bũrũri, ti gũthũkia bũrũri. Twake bũrũri tũnyitanĩte moko ithuothe, tũrute wĩra nĩgetha tũgĩe mbeca, tweteragĩre andũ moke gũtũnengera mbeca, na bũrũri ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩ bũrũri mwega. Mheshimiwa, thank you so much. Na thĩna ta ũyũ tũrona bũrũri-inĩ. No acio nĩ ega. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũroka rũcinĩ. Kũratuĩka kwĩna mbara gatagatĩ ka andũ a TNA na URP, na nĩcio irarehe ngukumio ici tũgaciona ciĩ nyingĩ mũno. No mheshimiwa wanjĩra ongorwo ĩyo nĩyo mbara nĩ ĩthiĩ na mbere, ongorwo megũtuthũrana gĩthemba kĩu maringane mĩtwe nginya tũmenye andũ arĩa othe maraiya mbeca cia mũingĩ, tafadhali please continue. Nĩtũ referee waves play on. Ndũgathiĩ kũraya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ũndũire, no ririkane ũthiĩ harĩa Facebook page ya Ndũng'ũ Mbũrũ, ũ like page ĩyo, ũcoke kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo gĩgiĩ Wangeci. Ndĩrona Wanjohi haha kĩndore na kĩũria, ũthiĩ wandĩke hau, nĩ tũgũthoma tabarĩra ĩgĩthiaga na mbere.